waku wewe. Oh, Jehova turathime. Jehova turathime, Jehova turathime, Jehova turathime. Ngai rathima thuri, Ngai rathima thuri, Ngai rathima thuri. Rĩrĩa megũkũinĩra, rĩrĩa megũkũinĩra, rĩrĩa megũkũinĩra, rĩrĩa megũkũinĩra. Sayuni, netoina Sayuni, netoina Sayuni. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Thiĩna mũmenye ũtarĩ nganja, ona thĩna tiga guoya. Wĩ guoko-inĩ gwake ndũ, wĩ guoko-inĩ gwake ndũ ũkahotwo. Wĩnokire na ngoro menye wega. Meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo. Na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ. Aya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ. Na mĩago na ikeno cia ũmũthĩ. Nao marũmagĩrĩra hingo ciothe. Ira mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ. Hinya magĩtoria mbara cia thĩ. Tũũmĩrĩria Jesũ mwendwa witũ. Rĩĩtwa rĩake ndagwo wa mathĩna, nĩatũrire magerio na thĩna. Nĩguo tũgakinya gwĩ Ithe witũ. Makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro gwĩ Ithe witũ. Mũndũ metereirwo na mwaki-inĩ. Tigakuoyanĩria mũndũ witũ. Ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩrora wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria. Ndagũthaitha igana gĩrũgendo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Asante. God adigwa na ainie. Asante. God adigwa na ainie. Eritu watoro wa matha tukahaha. Na kaire tukareka nini muno getagwo Siko Blessing. Goke haha. Aya angĩ nĩtũkũmamenya baadaye. DJ tũrathiĩ haraka DJ tũkwambia na rwĩmbo rwa Siko Blessing kaire tukareka nini muno katũine na rwĩmbo rũmwe na rũtigathire tũcoke tũine rwĩmbo rwa watoro wa matha. Kĩgoco no kĩrĩcoka thutha-inĩ. Ĩra ũcio ũngĩ no tũkũina. Mwĩra we no tũkũina. Ndũmana no tũkũina. Eni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Siko Blessing. Nilikuja kwa hii maombi na support rafiki yangu Reverend Maina wa OTC. Sesmo. Haya, makofi. Moheani motugani wake mera, tuma ya kunjete kote wothe, kohetokera kiheo aheirĩra kiheo aheire, aratũraga cagwo hĩndĩ ciothe, ĩkagĩra magũrũ makwa mũrutĩria gĩkĩro kĩngĩ, ndũrĩrĩ cikamenya wewe Ngai.
wa toro wa matha. We ni uguo, we tumemaliza patia watoro. Rwimbo ruretwo tumairu-ini tono wa toro wa matha. No atungatĩri cecimo marehoya tuine rwimbo ruria ruretwo kinyarara no ni ugwati munene. Nigetha andu matige kunyarara no ro uguo. Githe tiguo. No tumairu-ini tono wa toro. Tahutia kibuko kimwana kanua. Tahutia kibuko kimwana kanua. Uigue. Mundu rio kundanagia tumai. Ina hinya. Mundu rio kundanagia tumai. Ona kenya gakundio. Mundu wikaga ndundu mwega. Ona kenya gekirwo. Aya riu tukaine kinyarara no mundu wa Ngai. Atungatĩri maraigarũthire biũ. Nĩ atungatĩri maraigarũthire. Wapi makofi kidogo? DJ Sismo. Israeli mañana ni wa Misri, yona magetu
Easy, wehutia haha. Uga arĩ othe mana nyarara. Nduge wega, arĩ othe mana nyarara. Ihinda rĩao nĩ ikinyu. Maconorithio nĩ Jehova. Na niĩ arĩa ndananyarara mamenye ũũ. Ndikamanyarara rĩngĩ. Nĩguo ndikanarĩhio nĩ Ngai. Oya moko maku merĩ na igũrũ ũhũrĩre Ngai waku. Rũhĩ rwega. Asante sana. Ndenda gũcokia Bishop Karemi haha atũtware hau hangĩ. Aini no mũkũina mũtikamake. Amen. Tumahũrĩre rũhĩ wega tafadhali. Nĩndamenya kwĩna aini aingĩ mũno, kwĩna aini maumĩte Mathĩra, maumĩte kũrĩa kũngĩ guothe, no mũtwĩtĩkĩrie tafadhali ũtoguo mwaigua, nĩtũkũgĩa na mahinda ma kũina. Your Excellency, kwĩna mũndũ rauga atĩ senior citizen. No tondũ mũnjĩtĩkĩrie tondũ ndĩ MC, anjĩra no arengera ini angĩaga kũina. Ũka Archbishop nĩ waheo rũtha nĩ mũnene, ũine rwĩmbo tondũ ndaga ũguo ũngĩrengera ini yakwa gũtingĩagĩra. Rekei tũhũrĩre Archbishop Ezra makobi agĩũka. Mũtimũhũrĩre rũhĩ. Nĩ athomithagia maũndũ maingĩ mũno. Karibu sana Archbishop. Warĩkia ũguo mũnjĩtĩkĩrie ndehe Bishop Barnabas nĩgetha thiĩ na mbere. Karibu. Arauga atĩ aroria mutigo githu marauga nĩ makuhina mũno. Ndũkĩnĩ ũrĩa wiki wĩte anini. Marauga atĩ mũndũ wothe wĩna kĩremba kĩa mwĩrĩ na kĩa ngoro oke no ngũmũhete aine tũmũinithie tũrũngamĩte. Aya moka manjĩra moka magũthi mathaa merĩ. Wakabethi. Ndamuciarire mwĩkage atĩa? Ndagĩka nini mũno tafadhali. Tafadhali na mũtigoke aya nĩ aiganu nĩguo. Aya angĩ moka kũma. Niĩ ngĩhutĩtio na nĩkĩo ndĩramera matigoke mũno. Mũthikamake gĩkĩ nĩ menya gitũ kwaragio thaa 9 gwitũ. Thengiũ mũno. Mũraina rũrĩkũ? Athamaki othe inyuĩ mwathaga andũ. Niĩ ndĩ mũkũrinũ ngoro. Wathaga unene wa Jehova wothe umenywo nĩ inyuĩ nĩkĩo ũtithetagia mũndũ muoyo na ndangĩona mũmũgiria tondũ andũ nĩake mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce na ciĩko ciake inarĩa meithaka kũndũ guothe kwĩ mĩkuru matingĩthũka na matingĩiganania kũrĩa kwĩ irĩma ndũmobire gũtũũria ũguo mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake. Jehova ngĩmanengera mwana na oige nĩ mwana wa kaĩ matikiuga ca ningĩ akiuga nĩ kairĩtu ndangĩkarario wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake. Nĩ Jehova omba ndweru matingĩtua irũ na arĩa airũ othe matingĩtua erũ arĩa akuĩ na arĩa araya makai mũno. Wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake.
ina nyambo ciothe oigire nĩ igĩthĩ yothe ũgĩtuĩka guo Jehova nĩ mũtheru kĩrĩa ombire gĩkĩrĩka gĩothe biũ gĩtingĩrũngwo wa Jehova mwĩcirei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake kũrĩa igũrũ nĩekĩrire riũa na mweri na kĩiyũria njata kuo na kiugo gĩake cia gũtungatanagĩra na ũtheri ciothe wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake. Mahũrĩra iruhĩ tafadhali. Thengio mũno mauma aroti na mũndũ ũmwe. Thengio mũno, Ngai amũrathime na mwende. Bishop Barnabas nĩ ũrarĩ chairman wa mĩbango ĩno ũrathagathaga haha, koguo nĩ ngwenda kũrehe Bishop Barnabas Mpekethi Kinyua nĩgetha arute mawĩra merĩ, a introduce ndungata irũngame na acoke ngwĩciria kwĩna atongoria a bũrũri twĩna deputy governor ngwĩciria nĩ akũmarecognize hamwe na MCA ndĩrona ha. Tũhũrĩre Bishop Barnabas Mpekethi Kinyua ruhe nĩgetha agĩũka. Karibu sana chairman.